ene shares makiria ma magana matatu aria maugaga nio ene mugunda wa Kasarini uria uri Kiambu marenda guteithio niguo magayane mugunda wao wa eka makiria ma magana matano na maheo title deeds ciao. Yaje cia mbeca nyingi tutangiciona ithuĩ tondu we araiganisha cia guthima mugunda na rĩu cia guthima mugunda ri ndio tie na mbeca tungiona tondu ni rĩu ta rĩu ni ndi wĩra ndutaga bila hiyo duty. Alafu mtu kama ni wakati wa kuchukua hiyo title ambiwa alipe title kama zitakuwa prepared. Kuringana na muikariri giti wa ngwataniro yao Simon Ndegwa marakaya ni marihi ma iguru maria mararihio ni mathurufi aria mahetwo wira wa gwatura mugunda uyu hamwe na marihi ma kuruta title deeds cia mugunda wao. Tuko na marihi maretu aciari na marihi manene ma title process na stamp duty. Aciari ni maremereirwo. Pesa ici ni nyingi. Nie ndire aciari. Ciari akwa makuo giciraga. Na ndire rakua ngoro. Tawada kaire mundu uria munene thirikari-ini ri na ni atikirite mutongoria witu uria wiho ri mugathe Ruto twakuhoya ithuĩ twĩ squatters mugunda ni uruteirwo wira ni mundu uratuteithia na agatuwira mugunda witu wiho na ni ikirite on the cloud pati marihi nimo maraturemerera. Riu marenda thirikari ingirire na kumateithia kugayana gicunje kia mugunda uria maugaga matigeirwo ni muthungu uria marutagira wira wa kahua na mahurukio thabari ciao cia gwetha uikaro wao. Nigetha tani mugunda no ni title icio mbeca icio turero tukuruta ri no soke woyo na title iyo ugitware bengi ugikomberwo mbeca nigetha hote kuriha ki uhote kuriha ki urenda. Koguo thirikari itwicirie wega itwicirie uria ingituteithia tuheo mugunda uyu onoko tugwaka nyumba cia tuthunu twake tuthunu tou tutige gukombora. Mugunda uyu ukoretwo na ngucanio iria itemeire magoti-ini makienda guteithuranwo riu makienda ministry ya migunda kuingirira niguo kunina macira maria makoretwo kuo na magayanio mugunda wao na kihoto kiao kioneke. Tunengerwo mugunda itu na kihoto na tuneo wi wothe tukoneo na hau thutha no go mena cira menaguo meherie cira igoti-ini uguo maigire. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.